ya Business Daily ohoro ria hetwo ritu karatathi-ini ka mbere Ministry ya mbeca kana ya kigina riu ni irenda kweheria igoti kuri andu aria marikoragwo makuhiriirie guthii retire no mundu agatua itua ria guthii retire ya tene kana kuhuruka wira kabere miaka itanakinya retire ithiagwo na miaka 65 riu mundu guthii retire atakinyitie miaka 65 mbeca ciake cia pension kana marihi mokuru-ini ariciamukagira ategukorwo akirengwo igoti ni mamwe ma mendekithia maria maroka niguo kuhuthahuthiria thirikari ngarama ya mundu agithiite retire gatene. Rugano ruru rwi karatathi-ini ka mbere na rugathii karatathi-ini ga keri. O haha karatathi-ini ka mbere he rugano rungi ndakora rwigie ngarama nene piu iria akenya marathire tene andu maraguraga mitoka na indo ingi macini andu makagura ma TV thimu na indo ingi niciretwo macinari na ruthiomi rwa githungu no kwa ihinda ria mbere piu mbeca nyingi guku bururi-ini witu wa Kenya irahuthikire kugura irio kuma mabururi-ini ma nanja hamwe na inyuo ingi turahuthirire makiria ma ciringi bilioni 199 na milioni 75 kugura irio kuma mabururi-ini ma nanja hari mieri ya mbere 7 ya mwaka uyu turi kuringana na ruhonge rwa ndari guku bururi-ini witu wa Kenya ni ithabu rirugite kuma ciringi bilioni 133 na milioni milioni 30 uria kwari ihinda-ini ta riu mwaka ucio urathirire. Ona rugano ruru ha karatathi-ini ka mbere rugathii ga keri ndakora muthuri urarugamirire ruhonge rwa mai kuria gitaru-ini kia Rift Valley wetwo Samuel Oruma araikirio nja muthenya wa ira gukirikana ni aheanite tenda na njira cia ngungo na aragikorwo akirutururwo andiki a mohoro mamwetereire kou na makamera makimurikaga aramwiri mugirire no mwirire ona ni ngumaga ona nginya arakiruta mucinga maundu no mega ke tuingire ngatheti-ini ya Daily Nation.